sana Kirinyaga. Mubango-inĩ wa kũgacĩrithia sekta ya kahũa bũrũri-inĩ na gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa magũmĩire arĩmi, ũmũthĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Profesa Kithure Kindiki nĩ atabanirie mũcemanio na mbunge arĩa maumĩte icigo-inĩ iria ikũragio kahũa. Kũringana na Kindiki, thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩrutĩire kũgacĩrithia sekta ĩno kũrĩa mambĩrĩirie mĩhang'o ya gũthũrima mathirĩ ma thothaitĩ nĩguo arĩmi matige kũrengwo mbeca cia kahũa kao rĩrĩa mararĩhwo. The Kenya Kwanza administration was elected on the basis of a manifesto. That manifesto requires us to ensure that we increase incomes and the value to farmers and other players in the coffee sector. Agriculture is a big plank of that manifesto. Then we have about 19 value chains. One of the biggest enablers to the reforms we seek to see in this sector is the legislative initiatives that have already been taken. The coffee bill and the cooperative bill, because the two of them are interlinked, must be finalized as soon as possible. Na kuona watho wa kũramata ũrĩmi wa kahũa na thaitĩ ũkoretwo ũkomete mbunge-inĩ kwa ihinda iraya, Kindiki nĩ orĩtie mbunge aya kũhĩtũkia nĩguo arĩmi mambĩrĩrie kuona mogarũrũku sekta-inĩ ĩno. The issue of governance of coffee cooperatives is at the center of our success story. The issue of removal of conflict of interest, eradicating cartels, and the people who have made sure that the farmer is suffering over the decades is at the center of our success story. And I want to assure you that with your political support and the support of the farmers and the members of the public, we're going to go out of our way to remove the remaining bottlenecks. Mũikarĩri wa kamĩtĩ ĩno ya mbunge ya icigo iria ikũragio kahũa na ũrĩa nĩwe mũmbunge wa Nyeri Town Duncan Maina Mathenge augĩte arĩmi marĩrĩhagwo ihinda-inĩ rĩa thikũ 5 kuma kahũa kao kendio na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe. Well, we have a lot of clarity on what happens at the Nairobi Coffee Exchange. Your Excellency, we had a sale on Tuesday, which free over into yesterday. By the end of today, we have complete visibility of the movement of the money and what was generated and even who sold what. Turia nĩ mĩaria makoretwo mehithĩte sekta-inĩ ĩno na kũrĩa thithino ya arĩmi matirĩ na wĩkio tiga kwĩyeheria angĩkorwo thirikari nĩ gũkorwo ĩgĩthinga mĩanya ĩrĩa ĩkoretwo kuo. The prices this year are good. They are good. We are not saying they are the best, but they are good. However, safeguarding the flow of the money from the 132 on average to the final rate that will be declared at the coffee factory. Handũ-inĩ ya Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie.